na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ rĩu ciana citũ o ũrĩa tũramenya tũrathiĩ tũingĩrĩte digital school, maũndũ mothe maratuĩka digital, tũgakena mũno atĩ ona twĩna gũkũ thĩinĩ mahuti-inĩ nĩ tũririkanĩtwo na tũkareherwo digital. Na ũndũ ũcio nĩ ũrateithia ciana citũ mũno tondũ rĩu kuma ciana class 1 nĩ mahotete gũtuĩka digital, na ũndũ ũcio nĩ ũkũmateithĩrĩria mũno nginya mathomo-inĩ mao tondũ rĩu matigũkorwo marĩ o fixed buku-inĩ, rĩu nĩ mekũingĩra nginya thĩinĩ wa digital na nginya ona nĩ mekũhota ku-interact na thĩ yothe nĩ tondũ rĩu kwĩna internet. Now your children and you know the children here are using the internet at 7, 8 years old. Meaning they can build big businesses. Instead of being hired, they're going to build businesses like Huawei, like Google, like Facebook. Sindio? We believe that through this program, we will not only promote the developed digital literacy, which will help the students learn, but also give them the skills for the future that are necessary for working. The future is digital. The future is online.